Karibu sana. Thank you muno. Na niguo tunyita mbaru na heshimiwa aya gikaro giki gia Kameme TV na murori wothe wa Kameme ni thank you muno niguo tunyita mbaru gutwitikiria tuke icera gwaku hwaini muthenya wa muthi na ni kigomano kiria tutangiona tariki uhuthu tondu o muthenya wothe ihinda riothe twi muoyo na tukihoto ona uguo mashimi waiga tukiaria ruthiumi ruru ni kirathimo kinene kuma kwi Ngai na kumucokeria ngatho na ni wega tugakorwo tukiaraniria uhoro wa ma na ni ngukwihoya njogu umuthi unditikirie tu kamweke oro kanini ngwetere murata mugeni utangihota guka haha mutongoria wa bururi. Thank you. Nĩ ngatho makĩria. Kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua ti ũngĩ Mheshimiwa Jeremiah Kioni, karibu sana. Asante sana. Nikwenda niĩ kuoya mweke ũyũ mwega. Wambere gũcokeria Ngai ngatho tondũ tũiga muoyo na gũtũkinya ceceni ĩno ya Kameme na ona kũgeithia athikĩrĩria othe na eroreri othe ya TV ĩno kũndũ guothe marũma. Nĩ njũĩ ndokũrĩa gwitũ Ndaragwa ona ti Nyandarua gwiki tigwathonia kwa kũrĩa Mathĩra nĩ kũndũ kũingĩ mũraiguo na tũraiguo na ningĩ ona nĩ makĩria nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ona to Mũgĩkũyũ tondũ rũthiomi rũrũ nĩ ũiguagwo nĩ andũ aingĩ koguo tũkĩrwaria tũkoragwo ĩnda kuongereria ũrĩa waciarirwo akĩaria taruo ona ũrĩa werutire tondu ndeto ciothe tũgĩciaria nĩ citũ icioe koguo nĩ mahinda mema ma gũcokia ngatho na ningĩ thank you nĩ gũtwĩta nĩguo twaranirie tondu korwo gĩkũno kabine maragia tingĩarĩ mbara. Nĩ ngatho makĩria na karibuni. Ũrĩa tũrarora na tũronire kuma kiumia kĩu kĩrathirire maũndũ nĩ meyarĩire kana siasa nĩ irambĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩrenda tũmbe tũkorwo na ihinda rĩa kũrora ũrĩa andũ maroiga ũhoro wĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa ĩtarĩ ĩrarekererio no nĩ yambĩrĩirie kwarĩrĩrio na njĩra nene makĩria. Tatiga tũrore ũrĩa atongoria matiganĩte maroiga. Watu wa Isiolo wameniambiwa ukipewa nafasi uende uongee kuhusu jambo ingine inaitwa Bwana Bure Initiative. Bwana Bure Initiative. Na sisi hiyo jambo tumekataa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, sisi tumechoka kuletewa jambo kutoka kule juu. Sisi tunataka bottom up approach. Waende Wakikuyu ama wabunge 50 bungeni kwenda kuchagua rais, hiyo ni kuwapea road deal nawaambia. Si hivyo? Ama prime minister, hiyo ni kuwahujumu na kuwafanya nyinyi hamuna kazi ya kufanya. BBI hakuna yeyote anaweza jua iko namna gani. Kwa hivyo tungewazihi wale wajumbe ambao wana maoni yao walipeana, hata sisi kama wajumbe tulipeana. Huwezi ukapeana maoni yako na yule mtu ambao ulimpa maoni hiyo hajatoa anza ya ile maoni na umeanza sasa kumkashifu hata kabla haja kuelezea ni nini. Kwa hivyo tungewasihi wajumbe wanyamaze, watulie, wawache kuincite watu, sababu that is incitement ya kuambia ati hii ndio iko, hii ndio iko, na wenyewe walipeana maoni yao. Tugojee mpaka siku ambao viongozi wetu wale wawili na wale waliteua watawapa hiyo ripoti na iletwe na tuisome, ndio sisi wengine tutazungumza mambo hiyo. Lakini kwa sababu wanaogopa ati mambo ya ufisadi itaangaliwa, ndio sababu naona wanapiga kelele. Sasa wanapiga kelele hapa na pale, manake wanajua tunakaribia wao karibu. Wanakuja hapa na vibunda mingi zaidi ambao wanabeba pesa kwa gunia. Hiyo pesa wakileta chukueni. Ni mali yenu ambayo wameiba. Mheshimiwa, ona nyono muragwetire horo igi BBI ona last week ni turamuonire thĩinĩ wa bunge mukiaria ndeto no kai mumionete. Tutimionete no na acio angĩ mararia ona ori matimionete. Maruga yeterero. Marauga atĩrĩrĩ
ndio kihonia gya Kenya mamenyete ati ndio kihonia jogu gutire mwana wa ndana wa mugongo agikorwo gutire mundu urendwa ari uhoro wa BBI ri andu makire aria marauga niyo kuhonia Kenya tondu acio marauga niyo kuhonia ta riu muthuri ucio ari ahari utomba mbari augire BBI niyo solution ya maundu mothe ma Kenya ona arauga niyo kunina ungumania amenyete ate kai amionete wakirora maundu maya ri gutire mundu mukigu njogu andu a mundu ucio tukoragwo na ubunge na nio maratwira maundu maria mari thiini wake na we mwene ni arauga ati niyo kuhonia Kenya akimenyete ati niyo kuhonia Kenya ngiko ndoyo nake ni etereire okorwo ni muthuri ucio gwitwo kamandari ucio wa guthukio guku Nairobi ri akoretwo akiuga BBI niyo kihonia gya Kenya amenyeire ku ithuĩ kĩrĩa turauga ri muthuri gwitwo kĩhonia hari turaugirwo ithuĩ BBI tutire na problem nayo nitumietereire na yoka ri nituguthie handu keheri-ini tucarie mawakiri maitu a Kenya njui na aria angi aria magututhomera matuhendetwo na Gikuyu tutigakorwo hino tuhinjwo ni Githungu tuthomerwo kahora na ti mundu ungi ugutwira mawakiri aitu aria tugucaria matangituhingica tumere thomai matuikarie thi matutaririe no turauga atiriri ona twetereire ri he maundu maragwetwo ni andu aya a Raila makauga ati gatiba ino ri ikurehe system wi etagwo parliamentary ati muthamaki wa bururi uyu ri twarikia guthurana ri abunge magacemania kuria handu kaheri-ini magaikara thi makauga uyu niwe wagirire tukauga iyo ri no tukona gathira nayo tondu ithuĩ turi anini muno kuria bunge no ke andu ingi o andu ri ni ithuĩ ingi muno tukauga ya iko ni gakorwo ho ri tugakona gathina kanene gatari kanini tugacoka tukauga ni tukwenda indo ciarĩrĩrio tondu andu aria ingi nio marihaga igoti rĩrĩa rĩingĩ na gutingĩhotekeka aria marariha igoti rĩrĩa rĩingĩ ri makagaya rĩrĩa inini koguo uhoro wa inclusivity ri tukauga ni mwega muno no inclusivity ndigatuĩke ati ni ya kuhinyĩrĩria mundu witu ona ithuĩ ni turorerwo maundu maitu okorwo ni bunge ri tukorwo turi aingi kuringana na uria andu aitu makorwo mari aingi korwo ni indo ikigayo ri o uria turi aingi ri igayo uguo o uria njogu guthiaga wathie njera ri andu aitu no makorwo mari aingi tondu ni ithuĩ aingi na tutithegenaga wathie mochari ri andu aitu ni aingi tondu ni ithuĩ aingi na tutithegenaga riu haha turauga atiri ona bunge ri o uria turi aingi kamiti ri tukorwo turi aingi Mheshimiwa Kioni na gwiciria uhoro ucio wa kuga ni tunengagirwo tubeca tunini ni ndeto ingiaririo tene itakio iroka kahinda-ini gaka niki Mheshimiwa Kioni ni ndirakuonire thiini wa grupu iyo iria irari thiini wa bunge niki kiratuma mu preempt report itaumite na ndaigua nginya retwo bwana Bure initiative na tugacoka tukona akina Ndendwale nao na mukorwo mukiaria undu mumwe ni maragaruruka ru makanjia itakio kana mararia guke coincide Mugikuyu akorwo ndete nduma thiini wake wa mbere ni gwitikirana na maundu maria magwetwo ni Mheshimiwa Rigathi ati ungithikiriria twaugire ithuĩ twaugire ni tukwenda kuona document niguo tumithome twitaurire tuone hatari atia kuri andu aitu itari atia kuri andu aria matuthurite tuthie tumariririe itari atia kuri andu aria matuthurite tuthie tumagitire matikahinyiririo ucio ni wira wa mubunge wa mundu wothe muthure na angiaga gwika uguo ni agwite wira-ini wake ni ndari kuria Mombatha muthenya wa mashujaa ndathiite okuo gukorwo hamwe na munene wa bururi na gukorwo tugikiaririria ndeto cia gukungwira muthenya ucio na ni twakinyire handu twikirwo tuwe moko iguru mundu wothe ura support BBI oe moko iguru riu mundu gwitwo Njogu Njoroge ri ukinyire kwirwo ni muthuri woe guoko iguru ri na muroro ukona erekeire gukwira uigire kuria kungi kiongo niguo ruria rungi uhane tari kwihita urehite ri githi ti gukiuga we ni oi kiria aratuhitithia na ni aramiaririria no ithuĩ twaguo na ithuĩ tutina thina reke twambe tumenye kiria kiriho niguo gitwira tuwe guoko iguru tuoe tugatuika baba Njogu
koguo hari na ndeto ĩno nĩ kwenda kũmenyererwo mũno harĩ niĩ nĩ atĩ nĩ ndeto kwenda ĩmenyererwo ndĩkarĩrĩrio no hinga na ithuĩ tumĩte matũra macio tũraria rũthiomi rũu ũtarĩ wakiri agwetire no nginya twĩkũe mũno kahinda gaka tondũ nĩ kahinda tũngĩkungĩrio wara nĩ mũrata na thũ na nĩkĩo arĩ bata mũno nyamũ ĩno yauma document ĩno yauma BBI tumĩrore na tũrore kĩrĩa kĩrĩ na bata na ũguni thĩinĩ wayo na nĩ atĩa tũngĩongerera kana tũrũnge kũrĩa tũkuona gũkĩhatĩrĩria andũ aitũ na no njuge atĩrĩrĩ ndereti ici ti cia mbere ndereti ici ciarĩ kuo 1997 na nyamũ yetagwo IPPG ĩyo nĩyo BBI ya mbere ĩrĩa ndingĩhota gũtarĩria wega no tũcoke na thutha no 1997 twarĩ na BBI yarĩ ciamani yarĩ Njiro Barana 202 twarĩ na BBI ĩrĩa yaciarire na Rainbow Coalition 207 twarĩ na BBI ĩrĩa yaciarire Grand Coalition 2013 BBI ĩrathire Supreme Court ero mũgũikara ũguo 2017 BBI ĩraciarirwo nĩ handshake o gĩthurano nĩ tũkoragwo na BBI kĩrĩa twagire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ o yoka nĩ twagire kũmenya nĩkĩ kĩho thĩinĩ wakĩo twagire kũmenyerera rĩu kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkuona twĩna andũ aingĩ mũno maratũtara arata aitũ mũno tarĩ ndona mũtumia harĩa mũrata witũ na ndarĩ mbara na mũndũ no rĩu ndamũigua umĩte kũrĩa ndamuona kwarigathĩ na nĩ akua ndũmĩrĩri andũ a Isiolo atũrehera no tũmoria atĩrĩrĩ ambai mũtige mbere ya mũtũrehere ndũmĩrĩri rĩ reke twambe tũmenye ona ithuĩ rĩ ũrĩa tũikaire nĩguo twambĩrĩrie gũtwaranĩra ndũmĩrĩri cia thayũ cia ngeithi cia kwendana twambe tũmenye twĩarĩrie na twarie tũrĩ nyũmba andũ amwe tume na kũmenya haha tũrathiĩ na njĩra ĩrĩkũ hatarĩ kũhiũha hatarĩ kũirana na makĩria hatarĩ na andũ mara insight haha no njuge ũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ waria haha nĩ aria na nona aragia kĩendaga gũka na harĩa ũrĩa ũngĩkorwo teharĩirie no agũkore na nĩ tũrakena tondũ nĩ ngeithi ici ciakena mũnene wa bũrũri nĩcio gĩciarĩte BBI na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngĩeherera metha ya kũnegotiate ndirĩ hĩndĩ handũ hothe hena negotiation gũtirĩ hĩndĩ ngoraho no ngathiĩ ho tondũ nĩ njũĩ waga gũthiĩ ho no ikagayanwo nĩ ta kũ-boycott gĩthurano boycott gĩthurano ta ũrĩa ma-boycottire kĩa October last time no twathuranire na tũgĩthura president na nĩ ũrĩ ho ndagĩka ĩno o ũndũ ũmwe rĩ metha ĩno ya BBI tũtingĩmĩũrĩra no nginya tũikare ho tũmenye kĩrĩa kĩrauma ho tondũ tũngĩehera ho no marĩgaya ngũkĩendaga kuga atĩrĩ no tũgĩthiĩ ho tũtiganĩrwo nĩ maũndũ mamwe na tũtirathiĩ ho na gũkĩga tondũ mũthuri ũyũ watũhe ndeto haha rĩ nĩ tũgũthiĩ na twaranĩrie nake na tũcarie kĩrĩa gĩkuma kĩa andũ aitũ no tũtirĩ akĩĩgu niĩ nĩ ngwenda kũririkana na nao harĩa ndĩona mweke no ndĩmaririkanie ngamera no mũririkane harĩ handũ mũtarĩ mwahera kuoya magũrũ ũgathiĩ Uhuru Park ũkehĩta no gatuĩka nĩ wehĩtithio twĩna president bũrũri-inĩ ũyũ rĩ ũmenye gũkira gwitũ ti gũkĩga tondũ kĩu nĩ gĩko kĩũru mũno gĩtagĩrĩire nĩ mũndũ nĩ ndakĩmũria nĩ gĩko kĩũru mũno gĩekirwo nĩ mũndũ ũcio atagĩrĩire kuona tarĩ gũkĩga twakĩgire na nĩkĩo niĩ nĩ heaga president gĩtĩo kĩnene mũno na mũtĩ mũnene mũno tondũ nĩ enyihirie nginya mũndũ ekĩte ĩyo nĩ ĩrĩa high treason na agĩthiĩ akĩmũgeithia no ndakakĩheie gwĩciria na ngeithi cia Uhuru nĩ ciũrĩ wakiri tũronire president akĩrugũria reri akĩrĩa barabara rĩa Jomo Kenyatta International Airport na Uhuru Highway nĩ araririe na kinyi mũno na aratĩtĩrithia biũ ũhoro wĩgiĩ support yake kũrĩ BBI na aroiga nĩ gũkorwo ĩkĩnina mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya then backyard yake andũ arĩa ake piũ mheshimiwa magacoka magoka mageka press conference kuga ĩno nyamũ rĩ ti nyamũ ĩratũtwara wega nĩ ũrona tarĩ ndeto ya atĩ abunge nĩ ũndũ wa concern ya community nĩ mararora makona tokorwo mũtongoria nĩ arahĩtithio nĩ mũthuri ũyũ watwarĩria haha nĩguo
niguo na matire na njira ingi ya kumwira munene rau haha cunga iyo niyo njira ni ma ndakunyita mbaru na ndanyita heshimiwa eri mbaru na ni ndamacokeria ngatho muno ni undu wa kurugama na ma hariri na ni ngumera matigetigire matikaigwe magicoka coka no guo mheshimiwa kihonia agweta ni ndagwetete haha mbere na ni ndamunyita mbaru muthuri ucio waria haria na ndikwenda one ta ndiramucinura kana kumunyihia ukinyo umuthi ndarierira na ni kuira munene mutongoria wa bururi umuthi akiuga ati ni manyitana BBI no ndari acoka gucunga muhera na guka kwira andu a Kenya ni ndahitirie na muthuri uyu gwitwo Uhuru ni ndimwetegetie muno tondu ndanjikirie kuria kamiti ngamiragio na kigokora tondu ingire kuo toguo mucimi wa gweta na treason andu a ruriri mathurite aheshimiwa aya mamaririe na mamagitire haria o mekurugama nigetha tugitharikirwo toguo muheshimiwa agweta nithu na murata mwaria ruthiomi tuona muthuri omwe haria murata wagirwo no korwe murata wa ruthiomi mundu gwitwo mheshimiwa Maina wa Kamanda no araria ona mugaru na kiama kia Jubilee akarie kurugama kuria kibira akaiga ati ni arari kunyita mbaru Imran Okoth wa kiama kia ODM goria niki kigwiriire ona munene witu guka kuga nyuai dawe no nduru ya BBI meriai dawe no tondu ni ukihonia na dawe yo twarona tukaiga ati uguo mucimiwa tarekei turore yandikitwo haha ki ni thumu kana ni mendo kana ni kihonia riria mucimiwa maraiga atiriri murahitha haha niki na ithuĩ turenda kuga akorwo ni thumu we hau BBI tutikumenywa na tutingienda kihonia mucimiwa ni agweta wega na heana history yo ya IPPG ya gukorwo na Rainbow Coalition ni okire Rainbow Coalition goria mugiko handu waruma yari nene gukira BBI no turerwo kana BBI ni onene Rainbow Coalition mundu gwitwo Kibaki anyitwo mbaru ni Angilu na mheshimiwa Kioni na mheshimiwa brother ya Murwanyu na mheshimiwa haha na andu angi aingi muno hamwe na muthuri ucio warugama hau uria nguga atenda guturuma o hanini akiaria na mheshimiwa ni aiga ati aiguko na iguru kuria Mombasa goria ucio itowe mungauri Rainbow Coalition niyo tondu aigaga hati ninia tagararwo haria mathani makiheanwo na niwe wacoka guka gutega Kibaki mheshimiwa Kibaki hindi ya mkate nusu na mheshimiwa ni agweta onania makinya mau o hingo ciothe tukoria haria na kimoni moni common denominator niki ni muthuri ucio mheshimiwa mugathe Uhuru aratwirire to support BBI hiyo na heshimiwa ya mauga ati tutingime support tutonete no akorwo ni tukumi support reke tumenya guo tutingithie guthura utoguo mheshimiwa Aisha Jumwa agweta uthie guthura mundu kuria bunge na ithuĩ tutiri ona iturwa makeria ngirikiriria hau andu waitu tondu haha riũa nĩ rĩrathũa wathani-inĩ wa Uhuru mheshimiwa mugathe Uhuru andu aya areke marugame na mamenwo kana mendwo no rũrĩrĩ rũtigũthiĩ kũng'aũrwo. Haya nĩ wakiri Harrison Kinyanjui na mheshimiwa Jeremiah Kioni na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndĩreke tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.